wa Kiumia kũrĩa twĩkinyĩtie kanitha-inĩ ĩrĩa Thairũ ahunjagia mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Haha tũkamũkora arĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩ Ngai na hakinya nĩ kũhũra ndarama Thairũ akonania wĩrutĩri mũnene na thutha ũcio akaheana ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai. Honokie ciana cia Isiraeli. Wakati alikubali hakutaka kuo No mũgarũ na amwe arĩa makoragwo na mwĩto wa ũhunjia, Thairũ nĩ wa mĩto mĩingĩ amu mĩthenya ĩno ĩngĩ ya kiumia akoragwo wĩra-inĩ wake thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya JM Kariuki nowe atungataga mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ, na haha agatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ thengia wake gũkorwo arĩ mũhunjia. Na hĩndĩ ĩrĩa ndonire wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nyahururu District Hospital, ndaheirwo wĩra department-inĩ ĩngĩ. Ũguo nĩ ndaikarĩte thibitarĩ ta mwaka ũmwe, gũgĩcoka gũkĩgĩa na vacancy mortuary. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kuo nĩ ndaiguire tu kwĩna ũritũ, no nĩ nderaga Ngai ahe gũkirĩrĩria kana kũmĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ndonire ona kũu kwĩna ũtungata wĩkuo. Andũ nĩ mokaga mena mathĩna, makuĩrĩirwo, na ngaigua ndĩho ndĩmanyitĩrĩre na kũmahoera na kũmahe pole. Kaingĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mocarĩ nĩ merĩkanaga atĩ nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia kana ithũkia tombo. Na hihi mũhunjia Thairũ nĩ ahũthagĩra kĩndũ? Niĩ hakwa ndirĩ, kuma ona ndĩ mũnini ndirĩ ndagucia thigara kana kũnyua njohi, na hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire wĩra-inĩ ũyũ, ndawoire tarĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na ndionire wĩ wĩra mũritũ harĩ niĩ, tondũ ona ngĩruta wĩra thibitarĩ nĩ nyonaga kũrĩ andũ arwaru, kwĩna andũ mahotekete, koguo mũndũ ũyũ no muoyo weherete, koguo no mũndũ wa kawaida. Koguo niĩ ndihũthagĩra njohi, ndihũthagĩra indo icio ingĩ, njikaraga ndĩ sober tũteithanie nao. Mũtugo wa andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo kana mena biacara nĩ atĩ nĩ mahoyagĩra wĩra wao. Kwa mũhiano mwendia wa maburi ahoyaga kure na Thairũ nake ahoyagĩra wĩra wake atĩa? Ngĩhoya rũcinĩ nĩ hoyagĩra wĩra wa moko makwa, ngahoera andũ magĩe na thayũ, matigacemanie na mĩtino. Nĩ hoyaga ona Ngai amahe ũhoro wa gũtũra, tondũ ndirĩ haha ndĩmeterere nĩgetha ndute wĩra ũcio, ndĩho nĩ kũmomĩrĩria tondũ Ngai aruta wĩra nĩ aruta. Kũringana nake, wĩra ũyũ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ ũndũ ũrĩa aratũtarĩria ona andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamwĩtĩkĩrĩte o ũrĩa atariĩ. Aciari akwa matiagĩire na thĩna ona kana bamĩrĩ yakwa, moire wĩra ũcio tarĩ o wĩra ta ũrĩa ũngĩ, tondũ ndikĩnyuaga indo iria ciĩragwo inyuagwo, njohi, bangi kana indo iria ingĩ, njikaraga kũu ndĩ mũhonoki na ngĩmenyaga ĩyo nĩyo njĩra. Aingĩ a arĩa marutithanagia wĩra nake nĩ magathĩrĩirie Thairũ na njĩra nene makiuga atĩ ngwatanĩro yao nake ĩkoragwo ĩrĩ mata ona makerahĩra kuma rĩrĩa mamenyanire na mũhunjia ũyũ. Pastor nĩ atuonirie woera mũndũ mwĩrĩ nĩ ũbataire kũmwĩra pole na kũmuonia nĩ ũra feel tondũ ti ũndũ mwega wamũhanĩkĩra. Rĩu hau no ingiuga no nĩ ngenaga gũkorwo tũkĩruta wĩra nake tondũ nĩ atũkinyithĩtie ikinya rĩmwe mbere. Gũkĩrĩ ũguo Thairũ nĩatarĩte ahunjia aruna ake metĩkĩre gũkoragwo na mawĩra mao kĩũmbe, akiuga ĩno nĩ njĩra njega ya gũcenjia mbica njũru ĩrĩa ahunjia makuruhanagio nayo ya kũrĩa mũhothi. Thengia wake gũkorwo arĩ mũhunjia, oigĩte nĩakenagĩrĩra wĩra wa mocarĩ kuona no mwĩto, gũkũ akiuga no njĩra ĩngĩ ya ũtungata mũno makĩria kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ ya Nyandarua, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.